tokire tokire kugabu rucini ni tokire kugabu tondu ri tukumenyaga tiriri irahingirwo magika ati kana thuguno ini kokoragwo gwi sondo munango mora mana na maingi muno acha ushi atitida ushi ni muturire kugira tondu ri kugira tondu tingikarika kugihana kwa hutu na tusi acha kugira tondu na ndu medanite muno niku ndu medanite makoragwo andu othe kunyitana hi andu na kunyitanira tondu tarutu tugire bu rucini tene piyo dai komira mwe dinashara ene no ndu wake irari ni turi fengi itu andu athuguno athuguno itagwo honokia kiria wina kio bank money only tondu tano andu marehaga bebe makaiga ku kana jahe siaku kaiga fengi musere ukaiga fengi ku tene mahio nikio ndigo tukicenjia gitwo riu money only honokia kiria wina kio bank money only HKWB money only money only na fengi ala mari ku irari ala marutaga wirari fengi ya gwitu ri iyo ri honokia kiria wina kio ri ihigagwo thaa imwe hwaini ala marahingire ri hebu ria ingirire na matiname matione murango i muhingure tondu hatikoragwo na kiria na ati ndu fengi ikoragwo na muborithi hau nja yanyu ndiri ona ndiri mu security no heka gwi koruraga hau nja kakoga security yanyu kona mundu ikwa kaba kakoroga hau uguo ni koruka karuga mirie ki fengi gatiumaga hau ona ndo fengi mari ari irio iria matigia ri magaikiria ona ndio no augire atiriri ati ngui yagirwo kuria irio iria ciatigara na ni ngui cicio cia muthungu itiriaga irio icio ikirugagirwo yo cia cio ni irio cio cio ikiriaga wega gukira na ndonia ku ehwane ku ngui iria wega kungira kai taku ndu to ku ngui ku tsadira muigai wa joge ndia ku ga ngui cia rugeirwo na ithu tutiaririe ona ki tukirwo ni cia ngui ndagura twarakarire ndira muiga guku nikio tureka guku ngimwira tutigacoka ringi ona ngomere ra tukiha wiro cio muikare to ni ndahe wa MC na ke ahe wake wako ina ngimwira ni tume yes ndu wa ngui kuria gumukira yes akira wega gutukira ngimere cirari ari ina tunyama ku thiini ithio twahe ode ngu ndengu ndengu ici ri na waru icio nicio tura no ngui ona ira cirarutwo kwanja haria hetagwo fritz yes one Miss ikarugo ikarugo nu tugaga ni citu ithuĩ ikirugo ona twakenaga atĩ ikirugo ngĩa mũigai wanjia nĩ tũinũke tũtiarutirwo na ũcio tũtiathire mũndũ ũcio nĩguo tũkua ũru one tumaha kaĩ tũkaragia rwa kĩ na rĩuĩ tanjĩra kũrĩa tuma bengi na kagwi security kagwi security kahea goraji mwatigia yes ale baruta gabira hau ale baruta gabira fengi haya rewe makiuma ri hara buri era igira na igira ugu agite hara tuikaraga ndugu cio ni tari kwao ndu ne kwaga gatuma kana iratukirwo kure uma thabari yatukirwo na irarire irarire fe fengi fengi aya buri na kori kayo gucia arekire tini undu wa family yayo ni mother and daughter ni mother and daughter mara mara rieki fegi mara rire fegi haya no ti daughter ni ga san no tonde karori de hene ona ni gathenge kanini ndona ni endi gathenge mother and son rĩu cigwa kwanjia gũtheruka kwanjia kũgĩa na kĩrĩa rĩ nĩ cianie cihingũrĩrwo tondũ ũrahingire ndanona kwĩna mbũri rĩu nĩ kwania cirania cihingũre cihingũrĩrwo na nĩ wona rĩu cikĩania rĩ na ngũ ciana irarĩ hũtu rĩu cianjirie kũrĩa rĩrĩ maratathi maria meku oikianagia ikarekira tathi ukara tathi mara tathi uguo mafairo yale ge fairo kingi kihau oikianagia na kana no karania
na yo buri nene be na ko kana be buri nene be na ko kana be honne idi geta ko mata buri kana ne kururuma aye do na we ni wa hege sika wa wo ko abata giturume be dia saprana de kiuma no e karo maira tani e karia e gaso ka e kan e higurero no nego ari ari jo maruta era fegi maigua kwina ki kwina buri thini kwina buri thini e riu ni okerutwo gutiga koro kwina maundu mangi to matiui kan ni mundu ingirire ku aiya besa zito o kana buri atigania ku na to ni one kana yari amarata thini ni hari hari undu iraria irania ogauwa ina kindu kanua be eyo dire kindu kanua no gaba be abla e abla e ni ku nyai na ki ina kindu kanua ku bena ila tathi ni maratathi now no to age thithwa thithwa tukarora ki toro besa zito siku siku ria fe no igete ani sigana 1600 ah isana nyinge ni bwana ma yani vingi mwana mara batana todo o guitore gutire mundu account ri mwana uri ne mai ne mai ne mai ne gerete imwe jige ngatukania ciothe majagwa one sia family magiri ina kaubiki ne joint account du ciothe ne joint account du ciothe si handu hari sia family ya sia family gire mwana magana batata tu hai Lewu horo wiriri. Adu afegi ni mauga ukai ukai ukai. Ndio matiramya kaka kwina andu theini. Ndio twagithie. Na mahingura. Ndio the twehariye guku. Na thibu. Matharaita. Machete. The king. Ni tu ko mudu athaka na besha jitu. Tumia to kumunyita. Ngo ena haro ri tukirwe. Ngo to mutware fori. Ndio muforithi. Fegi ya higuru guwe ri tuona no buri na korika ya korika ya taki ugatire deke tukiro mafuku na kuwo theini deke nguire nuona waiga besha ri ni wandikagwo atengania ni igambe aha ni iga besha records record na ifuku no riri ni remwe na nirio riri aha buri ri no na feji ugwe hana buri ya ruma taru ya ruma ugwe ri ya tarura gicunje gi iratathi tari na gatagati ku harone karitwa rimwe ri ngiritirone ni ririrwo ni buri no na ritwa rimwe ni ririrwo ni buri for example Joeli Mosebe so harone kana Joeli mutheri harone kana Mosebe mutheri no ndo yari afeji mwana uyu wa kwanjiriria harone ka Mosebe mutheri eh mwana uyu ngi ukora hangi hangi mwe handikitwo ukona hari he marito mandikitwo makanjiriria na riri taru haka tiko na Mosebe acoka acoka ngo ni jonye Joeli ya tathiringi eh kire arutete na kire igite eh haya Ona buri ni aria. Mhm. Taikuruka na karatathi. Ndu ni ndio ningukaga wira. Taikuraga na karatathi. Tuna jamlik. Emmanuel. Kihejo ni riri. Mhm. Eh. Mhm. Kihejo ni riri ni buri. No jamlik ri. Riho. Eh. Erete jo. Eh, erete jo. Ega tiga kehi. Nekari yari ili. Ha ha bia siya deketo. Ili ya wigite. Nire te ginya giri mwena mata adato. Kwa uwari. Siye de aburi. Besa si. Do gerne abe asi aku. Sitana niti hari fuku ine. Ate ne ileku. Naburi ne kete ate. Nire te mahali. Chairman. We sirie. Haraka haraka. Orege orege na kebesi peke thithine hakiri na saga bia peke tava tata leke thithine eh leke ngithine ngwe ngicia na wando athugo ni mahuragire hi ndo ni marana ndireciria eh go jamu eh jamu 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 tangezi jamu eh